Eligabe ne wito wito gwe siarera wago dakana ke kere nyaga igwakana mwaki ligabe ne wito mutika mohodie wago dakana ke kere nyaga igwakana mwaki ndoka kwariria nyumba ya gikuyu ni ndire muteti no tondu ateti tu ni maremetwo ni wira wao ri wira uria nyinaga ni ukuhaniririe na uteti noguo ni ngwaria ni getha njaririe ruriri rwitu rukiura rutikanoige rutierirwo guku gikuyu-ini kwina kunda ngutume kwina tukunia twiyumirite turaheo mbeca twakuhura munini wa mutongoria ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndiroreire video ya TikTok ya andu kuria Uasin Gishu Eldoret maimururukite makire Sudi tigana na Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ni ateithiriirie muno mwana witu ugwitwo Ruto nigetha tuone kura kuria gicigo gia Central Province twagikwira ou tiga guthaka na Gachagua na ndugacoke kugweta ritwa Gachagua uguo niguo kari njinirerire mwana wao ngarigwa atiriri arumi aitu ri aya na ni andu athomu na ni andu ogiri na ti thina menaguo wa mbeca nigetha matuike marathii kwheo tubeca tunini mahure mundu uria witu uria wina hinya thiini wa rurire-ini rwitu ni tondu mundu uria watutetagira ni akiritaire ugwitwo Uhuru wa Kenyatta nao mundu uria twinake tha ici ni Rigathi mwamuhura inyue na muma MP ati murerwo ni mukapointwo ri mutiambe musapoti namba igiriire twinacio namba igiri ni raithi gutuika namba imwe tigai urimu sapotai mundu witu reke ndurire ingi itige kuona tukirua na turahurana ithu enyu kwa wenyewe tugacakithanio turiane guku ithu ta nyamu iria muiguaga citagwo kiria ndamuthaitha tiganai na maundu mau mwina mo gutinda mukirora guku iguru na ndege mukihura Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua ni deputy president na machagurirwo muthenya umwe na Ruto na ndamwira o ringi tiganai na Rigathi wa Gachagua rutai wira wanyu mwina constituency cianyu na ni muremetwo nicio rutirai andu anyu wira na ke Rigathi wa Gachagua arutire bururi wira na hau niho turi a Kenya. Thank you so much.